Oyo no thimu arahura ni kuria kana mbembe ciake uria kurathi kana murigo wake ni mugure nake no gwika atia no kunyua na ni ahoretie thimu riu ugikimwira nari kono wake njiri koro ni ndamenyire ri ni mbeca ciaku ni ingiekire atia ni ingiagucokirie tondu ni kuma hindi yo ri ni mwana wakwa ndimenyaga kuri athire na ndionaga thimu riu waigire atia mutumia ucio ni kwi Friday ngimutumira mbeca ciake ciothe 10,000 ciothe ni ndamucokeirie akinjira korokira gwarehithite ni tondu wa mbia ciakwa ri riu ni ekwika atia ni ekuma thimu iria riu ndasavete namba ya mutumia uyu ri ikiura riu ndiacokire gukorwo ndina thimu na namba iyo ya mutumia akweria ikaraga ku ndi wana guku ikamba tondu thimu iyo ni twamioete na tukamitwara gwa saidi itana thie gucokorwo nigetha tumenye namba ri ngikorwo ndona namba riu tukiwasiriana nake na mutumia ucio na nie ngimutumira mbeca ciake ngimwira tondu ndingienda mwana wakwa aume mbeca cia mundu ri nie ni ndacokirie mbeca cia mutumia ucio na ngimunengera ciothe ci 10,000 na riu nie kuma hindi iyo 2019 mutumia ni muonanire tutionanire no thimu no namba iyo ndaonire na ngimuikiria mbeca ciake na riu reimire ritwa ririku ona ndiririkanaga tondu riari ria muikamba tondu ndiraturite na namba ona muikamba ni ari ritwa ni ari no na ritwa ni ririganagira tondu thimu iria riu ndiraturite ina namba iyo ri ni kura yori riu nona ritwa rigiura alright okay besa batumite mwaka uriku ndatumire 2019 niguo ndacitumire o ndanyita namba iyo no bia no gutuma ndatumire riu kira tungika ri thiini wa pesa ni gukoragwo na statement no thiurorerwo mundu ucio tondu no nyi twambe tugie na kwaraniria nake nditiguo niguo tukiaraniria nake agitwira riu ni atia tondu riu mwanake ucio anjiraga ati ucio riu marutaga wira nake ati 2,000 atumeire mutumia tondu mwanake ucio wakwa tu first born twake twiri ni tumahatha riu ni itamenyaga tondu riu nake ndamuria kana kirago ni athire kuu ri anjiraga ati ndamuonire riu nginya thimu mutumia ndahuragira ndamuhurira we ndoyaga thimu mutumia wa kirago riu ni ngitigana nake okay guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na tabarira ni tabarira ya Njanjo na twina nyina wa kirago na reke ngwire maundu ni andu ni monaga na riu nyina wa kirago guku ni tondu wa kirago na kirago gukorwo broker cia bebe githii broker cia bebe broker cia bebe na broker ciothe haria muri mugeithike ni kuri broker cia ng'ombe icio ithia maguru tondu iringa mirimo ikiringaga ni hari etagwo Githendu broker aria na kugwitwo etagwo Githendu broker cia ngari ciothe haria muri na ni tukwenda twitane na haha thutha wa hema broker ciothe broker ni njega no riu ni hari imwe riu muno ni mbeca cia na ihenya niguo mbeca ciene ti wega kuria tondu ona ti wega na nikio ndacirihire ana macirihire na mwana kirago ndarioneka nginya umuthi alright guku ni gwa Kameme kayu ka muingi na iyo niguo ndeto ihana na nguririkanie ati guku gwa Kameme kayu ka muingi ithui ni ngwirire njenga ithui tutiretigira ati tondu ati pro box ya gatutie kuria githii ndona pro box ye hau na githii ndona no kuhoro no nyorodho nenda kuingire thiini wa thoko ya hau ndu kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire ciringi 40 we ni wedra hurira thimu 830 pro box ikorwo yaku no nyende muru gwitwo ni ka gym kane ka gym taharukia pro box ya ndo mamione ya 2015 eno ni VVTi ni ya engine yayo ni ya 1.5 cc 1500 cc ni wayo na eno githiro na matawa ni maria improved eno guti undu tangika nayo ndende ikorwo yaku 830 igira paybill number 77892 account name ka coke wikire amount ciringi 40 bas ni uguo alright riu nyina wa kirago ni ndiramanya wi hau na no uhorerete na ndenda nyambe ndikie onjoria wi haha na ndakwirire we uratuthikiriria icon ukwenda mwana waku athie college na koima na mitugo
ta anake amegũkũ ta Njenga nĩ mũndũ wĩ mĩtugo mĩega, mũndũ gwĩtwo Maici nĩ mũndũ wĩ mĩtugo mĩega, Chalo nĩ andũ me mĩtugo mĩega, nĩ tondũ nĩ mathire kuma muciĩ magĩcoka makĩingĩra college njega makĩrutwo mĩtugo, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũndũ agĩkorwo kwa Media Max atarĩ na mĩtugo mĩega, na ndĩna ũira wa ũndũ ũcio atĩ andũ aya nĩ andũ ega, mũtirĩ anakĩega. Na ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa CITC Nairobi, nĩyo ĩtagwo Christian Industrial Training College, ĩno ĩ opposite Pumbuani Hospital. Na kũndũ gũkũ no ũthomere engineering, ICT, kĩndũ gĩgwĩtwo hospitality, fashion and design, building and construction, ũhoro wĩgiĩ accounts, ũkorwo wĩ mũndũ wĩgiĩ mathabu ũrarora ũguo nginya no wĩke budget ya bũrũri, mabũrũri merĩ Uganda na gũkũ ũikarĩte oro haha. Ndĩrenda waranĩrie nao kũhĩtũkĩra 0722954039, 0722954039, koguo we waranĩrie na CITC gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na marĩhi mao rĩ ta makani mega, na mwana oimaga na mĩtugo mĩega na karũngĩrio wega njĩra cia Kristiano. All right, na no ũingĩre rũrenda-inĩ rwao nĩruo www.citcnbi.ac.ke. Thank you gwĩciria Kajimu Getoro. Aya, rĩu ngĩcokereria ndĩroka kwambũra andũ aigana atatũ ing'otore. All right, thank you Kajimu, nĩ ndona nĩyo yaharũrũka. Ndoka kwambũra andũ ana ing'otore ciao atatũ ciringi 300 koguo kĩndũ kĩrĩa gwĩka paybill number 628889. Kajimu tamaharũrũkĩrie paybill number ĩyo mũndũ akahĩtie 628889, account name Kameme, amount wĩkĩra igana rĩmwe. Yes, paybill number nĩ wayo 628889, account name Kameme, maũndũ maku maikare me very. All right, ũrandĩka oro ũguo tu, na rĩu wamenya we nĩwe gũtũhingũrĩra gĩkabũ kĩa mbeca, nĩwe ngũhũrĩra thimũ ũrĩũgamĩrĩra ciangĩ. Haya, tũcoke mwena ũcio ũngĩ. Rĩu maitũ ndĩrenda warĩrie mũndũ gwĩtwo tagwo Kĩragu mwarĩrie Kĩragu, ũmwĩre niĩ njĩtagwo Ng'ania, niĩ mamu wanyu Kĩragu, na nĩ ũguo Kĩragu njĩtagwo Tabitha Mũgũre, na nĩ niĩ mamu wanyu kuma Rũndiani. O harĩa ũrĩ nĩ ingĩhoya tu wĩtĩkĩre ũcoka mũciĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmaga ngoro yakwa yũrwo nĩ hinya, ona ngorwo nĩ thayũ. Sisters ciaku na brother ciaku nĩ irakũbatara mũciĩ, nĩ tondũ we nĩwe irigithathi rĩao. Nĩ tũngĩkũhoya tu wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ ũke, nĩ tũkwendete mũno, nĩ tondũ nĩ watũteithagia maũndũ maingĩ. Ona cũcũ wanyu atũraga arĩraga nĩ tondũ waku. Ĩtĩkĩra tu gũcoka mũciĩ, o ũrĩa ũhana nĩ tũgũkwamũkĩra, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twagũciarire. Mbica ya Kĩragu wĩnayo haha? Ĩĩ ndĩnayo. Ũngĩmĩrutire tene. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩragu, na Kĩragu nĩ waigua rũgano rwake tũkĩanjĩrĩria harĩa rwarĩ nĩ atĩ Kĩragu yarĩ broker ya mbembe, na akĩamba agĩikĩrio ciringi 10,000 agũrĩre mũtumia mũikamba kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe. Kĩragu ĩno nĩyo ya recent na mũndũ ũngĩ ĩyo rĩu tũtige na harĩ o ingĩ haha ĩyo mũndũ gwĩtwo Maina, ĩyo nĩcio mbica cia Kĩragu na ID yake ĩrĩ o haha, na ID kaĩ ciairĩrwo ngwĩcia nĩ sanitizer yaitĩka. Kĩragu nĩwe ũcio, gaka nĩ ũkũiga. Thengiũ. Kĩragu we wĩ harĩa ũrĩ, coka mũciĩ, mamu wanyu nĩ arehire mbeca cia mbembe, na hangĩkorwo harĩ roho waikĩirio nĩ tondũ wa rĩngĩ mbeca icio mbeca nĩ ciarĩhirwo, na koguo twĩna authority ya kwarĩria roho ũcio tuge mbeca nĩ ciarĩhirwo, koguo Kĩragu ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyarirwo nĩ roho mũru tondũ mbeca nĩ ciarĩhirwo. Na isitoshe thirĩ wa Kĩragu naguo nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ, katiguo. Koguo Kĩragu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na we Kĩragu wĩ harĩa ũrĩ nĩ twakuohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũcoke mũciĩ. Aya, nyina Kĩragu rĩu kĩrĩa ngwenda rĩ, ngwenda ũcoke na ũthiĩ ũngeithĩrie andũ. Nĩ Rũndiani? Nĩ Rũndiani Kamũingĩ ĩmwe. Rĩu kũu ũthiĩ ũgeithanie na no tũrĩhĩtũkĩra Rũndiani. Ithuĩ ti njĩra ĩno ya gũthiĩ Eldoret? No ithuĩ tũgerage rĩu ĩno ya
kuthie Kirishu. Alright. No na Eldoret no uthio kinye makutano ma Elda Maravini. Aya. Urathimwo muno. Amen. Guko ne gwa Kameme kayuka muingi tabarira ni tabarira ya Njanjo. Na turathie oro na mbere o wega na Ngai no athiite na mbere na gutuika wega. Riu tuguthie ikereka riu ringi ria mugeni ucio ungi niguo tuthie ikereka riu ringi na riu ringi na riu ringi. Na nigwenda tu ogukuririkania muthenya ma umuthi. Probox ni wetereire. Gatagati gaku na Probox ni ciringi 40 peke yake. Na direnda tu o wigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika kiugo ka ucoke wikire bid yaku hare ha amount wikire ciringi 40. Riu we 830 niwe nguhurira thimu. To uria ndahurire muiritu uria wa Naikuru na niwe ndirathie kunengera Probox in the next few minutes. All right. Nigwenda negererio mugeni ucio ngi niguo turikanie nake tuthie na guku akiri gwa Kameme kayuka muingi nguririkanie ati ona githomo ni turakwirira kuria gikuma. Githomo gikuma kuria CITC Nairobi na ni kundu nie thiete ngathie ngerorera workshops yao. Eno ni fully equipped ni yitagwo Christian Industrial Training Center kana college. Riu ndirenda tu uingire tu uthie wirorere ni nderoreire ako ni ukwenda mwana akoima ena skills andu angehota kuingira wira riu aiko ni horo wigi engineering na horo wigi hospitality cia mikawa business ICT horo wigi computer building and construction fashion and design gutire kundu kungi tiga kuria kundu gugwitwo na mask ikorwo ion no nitugukuonia uria tugwika uria gutikundu kungitiga guku CITC hania opposite Pumwani. Hora na beno 0729 95 40 39 0722 95 40 39 kana wigire rurenda-ini rwao mwaranirie nao narwa maundu moikare mechonjo. Alright, ni kwaingira mugeni wakwa wi guku na gwenda tu o mwanake ucio niwe kwamba kwaria niguo atwerethere uhoro wigie mwanake uyu. Alright, we mwega? Ndi kwega muno. Ndi mwega muno. We mwega ringi? Ndi mwega muno. Alright. Na ni ndi mwega na karibuni sana guku gwa Kameme kayuka muingi. Thengiu. We umite ku? Nyumite mwena wa Ruiru Wataaramu. Wataaramu. Riu mukoragwo children's home itagwo atia? Twi children's home itagwo Bethel Children's Center. Alright. Riu ri ndirona wina mwanake tukoretwo tukianiria na inyu horo wigie mwanake uyu na ngoro yakwa ikagienda kieha ndaririkana mwanake uyu ni mwanake wagiru ni gukorwo mucii tamba unjire meciria make makoma mahana atia? Sawa ndako fio tondu he maundu maingi ariganagirwo uhoro wa mucii wao uhoro wa baba wao mamu wao na haria tungimurora muno endaga tu nyina no nyina twendaga nyina etagwo atia? Etagwo Njeri. Njeri ari oritwa rimwe Jane o eri tarimo Jane o eri tarimo Jane ritwa rimwe ni wahingisa ni kugwetete Njeri kogo toigino Njeri Jane. Okay, Jane. Mwanake etagwo atia? Etagwo Dennis Mwangi. Dennis Mwangi. Mwangi aimete ku? Ndoi kuria ukwa umite no kure ho arehirwo ni thigari after nyitetwo ni musamaria mwema kumana ku barabara-ini. No mukirora mwiciragia ni muranjira ka horo wigi na guku mwe ya buhu he ungi umite ona ku no cio ni onire mwene no uyu ndari eka ati. Alright. Riu ri no ne aragia ikuyu ndoi ni ekuigwa no ndangiaria. Aragia ki? Ariagia o Githweri. Githweri. Sasa wewe unaitwa nani? Dennis Mwangi. Dennis Mwangi umetoka wapi? Kwani ni wapi? Hebu niambie mama anaitwa nani? Jane. Anaitwa Jane. Na uko na brother ama sister? Niko na sister. Sister anaitwa nani? Gladys Kaki. Gladys? Kaki. Kaki. Gladys Kaki. Na mwingine? Tuko wawili. Mnakuanga wawili? Okay. Sasa
Na nani mwingine unajua? Nani mwingine unakumbuka? Rafiki yangu mmoja tu. Rafiki anaitwa nani? Mark. Na ulikuwa unasoma? Ulikuwa unasomea wapi kabla ukuje huku Ruiru? Nakumbuka tu part moja, lakini hiyo ingine nilisahau. Part gani? Vena. Nakumbuka tu jina Vena, hiyo ingine nimesahau. Vena? Okay. Aya. Deda arugame hau thutha. Ada arugame hau thutha. All right, thank you. How hapo ndo asikia hapo. Karibia sasa. Sasa nataka tu utoe mask. Mwanake ucio deda aruta mask. Mwanake ameruta fiu. Mwanake ucio twinake guku na turenda kumenya kuria uimite kihumo giake ni tondu ciana ici tingida ikure na rigi imwe maturaga methagwo nyine etagwo Jane na ni ari na kasisa gatagwo Gladys Kaki. Ndeto ino no nyende thiini wa Facebook toni njui ni wendete Ngai wikire share as many times as you can. You share as many times as you can. Mwana uyu ugwitwo Dennis Mwangi tumenye kihumo giake na ni njui Ngai ni agututeithia. Mwangi sasa unasoma? Uko class 3. Kwa grade 3. Haya, nani we akiuka Ruiru akiuka kule aleke okire 2017 no likugwa okire akigira kirathi kiriko aigirire PP2 PP2 kogwo ni ambiririe PP1 uri ari rĩu agĩũka akĩingĩra PP2 agĩthoma rĩu kinya ahari taici. All right. Thank you so much. Undu ũgĩkwenda kuga ndu othe ũkwenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ ambe atũkore ithuĩ enyewe akiuga atĩ Ngai nĩ arenda atĩ anga mwana no first of all moke harĩ ithuĩ nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio wega ũrĩa kwagĩrĩire. All right, mũngeithĩrie atĩ ĩno ĩtagwo Bethel Children's Center. All right, thank you so much. Ũku nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ mũthie mũmageithie mũmere nĩ magaithio. Mwangi wewe unataka gũkua nini in future? Farmer. Nini nakufurahisha kwa farm? Kulea wanyama. Wanyama kama gani? Sungura. Kuku ile ya mayai ile mayai ya kienyeji ama ingine? Ya kienyeji. All right, na nini ingine? Ng'ombe. Na ng'ombe. Kwa hiyo ndio sasa inaitwa agri business. Sawa na itakuwa hivyo in Jesus name. Amen. Aya. Leo ni ukumonira haria mekugerera maina na ndrenda tu leo tobie ikereka leo rege uko ni gwa Kameme kayo ka muingi na mbeca cieho ciringi ngiri nenge 300,000 Kenya shillings na uria tugwika leo ithuĩ turenda kwambĩrĩria gutuga andu leo andu maiganona na no nyende tu mundu wa njira manyari amba weterero uguo ngorwo ndageria. All right, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 628889 628889 account name wandike rĩtwa Kameme amount wĩkĩra igana rĩmwe. Rĩu nĩ ũraimagine atĩ nĩwe ũgũkorwo ngĩhũrĩra thimũ atĩ nĩwe mwene ciringi 300,000. All right, ukũigua wega mũno. Mũndũ gwĩtwo Kajim harũrũkia namba ĩyo nĩ wayo. All right, on the screen 628889 account name Kameme tukorwo ithuĩ tukirikia maundu ma mbeca ciaku ukorwo wewe na mbeca na ti mundu umwe ni 10 people. All right, na ngona tuthiĩte oro wega na uyu ni mugeni uraoka kuma ku Naivasha. Mundu wa Naivasha thio ikarire haria utuhe rugano rwa Naivasha. Guka wa Karau tukuigira nake twarikia noyu thutha woyu guka wa Karau riu niguo twarikia tuthie riu igoti-ini. All right, guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na tuthiĩte oro wega na ni gwenda pole cito ikinyire mundu gwitwo mrata itu PK ne mararuce oni tata wao ne mararucite tata wao Susan Nyoka Fimaina niwe wetagwo Songa na ni arathikirwo kuria ni Rongai na Ikuru. All right, poleni sana na ugeithĩrie macho-ini.
aya na MC we ho Mathai George Mathai na George Mathai ni ukadirikana tumutumire karifoti onake aikare mundu we sawa. He's an upcoming MC na Ngai witu no ari mutaithia utikire gwita Ngai atangihũthĩra ndakora ciringi ciaku 300 charore nyitanĩri ugu ni korwa igweho ndĩrenda gũgũtũma tu thĩinĩ wa paybill number 628889 account name andĩkarĩtwo Kameme we nĩwe tũroga kũnengera mbeca na nĩ twaheo rũgano rwa mwanake uma haha kĩragu na nĩ njĩraga andũ mbeca ciene chalo indo ciene matige kũhutia na mũthikĩrĩrie na ũnjigua wĩ harĩa ũrĩ ndiũka maina nĩ mũranjigua njega indo ciene andũ matige kũhutia kĩragu athire ũguo na heka rwĩmbo twainaga ĩniĩ nĩ nguo wangao nguo wakacembele maenge mene mwate mengie nguo wangao nguo no mũkaeva indo ciene wahutirie marenge mene wate mengire no ũkarĩha ndige no rocio we mwega mũndũ wa Naivasha Nĩ mwega. wĩtagwo Charity Nyakio. nĩ ũrakinyirio wega Charity Nyakio. Alright. Donnie we waga gũka nĩ ũkuona ũru mũno tondũ tũtikuona ihinda rĩngĩ rĩu rĩ ta njĩra Charity Nyakio rĩ wethaga ũ Mami. Charity Nyakio Nyakio mamu wanyu wetagwo atĩa Florence Wanjamugo. Florence Wanjamugo. Wanja Mugo ta njĩra atĩrĩrĩ mwaciarĩtwo mũraigana Ningĩkũra na emenyire nĩ wenga lakini through clinic card ngiona kwa ina mwana wengi mbere yakwa mwana ũcio wĩngĩ etagwo atĩa no nire andĩkĩtwo tu P Mukami. P Mukami. Yarĩ sister yaku na mamu wanyu etagwo Florence Wanjamugo. Florence Wanja Mugo newe wĩtagwo Nyakio rĩu we warerirwo nũ Susu. wa mwena ũrĩkũ Wa dada. baba wanyu etagwo atĩa baba wanyu eho etagwo atĩa Johnson Njoe Peter. Joe Peter rĩu rĩ we wareragĩrwo gũ Embunjũkĩrĩ. Embunjũkĩrĩ haya andũ aya Embu nĩ ndamũgeithia mũno na harĩa hothe mũrĩ nĩ namũkethia githĩ tiguo mũndũ oigaga nĩ namũkethia ndĩna mwana wĩ gũkũ ũgwĩtwo Nyakio baba wetagwo Johnson Joe Peter no rĩu egũkũ aretha Florence Wanja Mugo ũcio nĩwe mamu wao na Florence Wanja Mugo nĩ warĩ na kairĩtu getagwo Mukami rĩu Florence aimĩte kũ Nerirwe Runyenje. Macoka magũra mũgũnda Kandũri. Runyenje Kandũri ĩrĩ o Embu Runyenje constituency. Kandũri ĩrĩ o Runyenje mũndũ gwĩtwo DJ Charles tondũ kwanyu nĩ mwena ũcio wa Embu nyandĩkĩra message ũnjĩre kana nĩ ũĩ kũndũ gwĩtagwo Kandũri na andũ a Kandũri nĩ inyuĩ ndĩrenda kwarĩria tondũ nĩkuo nyina wa Florence nyina wa Nyakio oimĩte etagwo Florence Wanja Mugo bari ya Mugo nĩ baba wao kana Mugo nĩ baba wao koguo bari ya Mugo nĩ inyuĩ ndĩrarĩria akũrĩa Kandũri Runyenjes constituency na mutumia ũyũ nĩ arĩ na kana getagwo Mukami na gaka getagwo Nyakio na wahikĩtio nĩ Johnson Joe Peter mwiha nĩ inyuĩ ndĩretha mũndũ gwĩtwo Florence Wanja Mugo nĩwe ndĩretha wahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Johnson Joe Peter na nĩ waciarĩte kana getagwo Mukami na gaka getagwo Nyakio wagatigire gwa baba wao kũrĩa Embu handũ hetagwo atĩa Njũkĩrĩ wagatigire Njũkĩrĩ showground rĩu ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio no nyende ũnjarĩrie nguonie harĩa kana gaku gakoragwo thĩinĩ wa Nakuru County katiguo nĩkuo kahikire nĩ kũhika gwĩkara no abikire nonire mwĩtagwo atĩa
Mongiati asa. Muthuri atakwata. Muthuri. Nonire muthuri. Ndore wona muthuri. Ni nake. O ini. Kogwire tuko wake ikire. All right. Ndera tu ogukuririkania ati we ciana ici ciegu mwana uyu wi guku ni wa Florence Wanja mugo na moimite kuria Kanduri. Ndenda riu wagerie mamu wanyu. Watigitwo igana atia? Ni munini. No wathiite thukuru? Wathiite thukuru? Riu koguo we ona nduri wa sama mwendo wa mami. Ni uri twana? Kamwe. Getagwo Prince Raphael Mbogo. Riu warutire kuritwo Prince Raphael. Prince Raphael. All right. Riu ri. Githe ndona gora gakenaga mwinako. Riu koguo we ni wagire wendo ucio. Na niguo ukite gitumite uke guku. Muiguaga atia riria ukiona andu aria angi maretana mami? Mbigusaga nae rimwe. Ni megusaga nae. Ndenda urore kamera iria waririe mamu wanyu no ka wina uru nake. Wariri na githe ndumwendete ona utari wa muona. No mumenye ungimuona. Alright. Florence Wanja mugo muiritu ego kwa Kameme kayuka muigi na niwe turetha. Waciaritwo ni muthuri wahikitio ni muthuri gwitwo Johnson Joe Peter. Ana waciarire kana getagwo Mukami. Nitugo? Na kwanyu ni kuria kundu gwitagwo ki? Kanduri. Nenda warie. No matter we introduce ni jitagwo Nyakio na ni ndiretha we mami uguo. Mbitagwo Charity Nyakio Joe na mam Florence Wanja mugo niwe niracaria variori no nemse no rambigua niramistu gukuona na ngumenye na menye sister yakwa no akorwo ni na sister singi kana brother ni imenye Mukami sister yakwa Mukami. Na riu mamu wanyu mugiona no urehe fujo? All right. Ndari na uru no arenda tu kumenya muthinyo uria gagwitira mamu wanyu kaigwa ati gikeno kingi muno. Ukaiwa gukuna ndingo na gukena. All right. Aya ndenda mundu gwitwo Nyakio ni ugucoka ithe tirabeie thabari na githe rura no tukunyitirire na no tugunyitirira biu githe tiguo koguo ndukamake na ndenda wire mamu wanyu ni umwendete ndenda mwire uguo ni umwendete uguo avana. Mam Florence ningwendete wana ndaguise na ningumisaga muno na ngwendete ovana uguo vana. Mundu gwitwo Njenga ni arorirwo ona ndigwise riu ni kuga atia ona itakui thitiguo ona itakui na riu acio tondu tiwe kwaragirio Njenga ri ni mamu wa Mwembu kwaragirio ri riu endo kamake thitiguo. Mundu gwitwo Nyakio no Ngai ni ari ringa kiama ni thuyu uguo ni uboyaga muno uthie na mbere na gutuboera na kuboya Ngai arete u mam teguo aya Ngai akurathime na gwike wega ni ukuoni uri okuma ni mwana kio witagwo Njenga. All right. Horera uguo uku ni gwa Kameme kayuka muingi na riu nie ndirenda kwamba kuma na itano ima ndenda tu ukuririkania atirira gucoka na kuria kianda no gutigia ati ngwire ni ndoka kuheana ingotore riu ndiroka wifange oko ni gwifangite wifange na ko ni gwifangite wifange ringi kuhitukira M-Pesa paybill number 628889 account name Kameme tondu ndoka riu kwanirira riu mundu gwitwo ahotani. All right. Wifange riu ni ndenda gukira kuringana uria ndirerwo ni ici mwana ati njukire na ndakira na riu ni guthie ndirathie
na ndoke ndore mask yakwa ndimikire ndathie kuheana kindu gigwitwo Probox na wone uria wehotanĩire kana uria watuĩkire successful bidder wa Probox. Rĩu niĩ ndĩrenda kuma na ndĩrenda tu o gũkũririkania ũrĩa tũgwĩka na kĩathiĩ ngĩkwĩraga kĩa njĩkĩre rĩu niĩ ndathiĩ kĩanda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Na thoko ya Haulu mũthenya wa Saturday nĩ harĩ successful bidder twanengerire kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Mũndũ wa Naikuru ndimũĩ andenda kũmuona oro rĩu natuguo Maina yeni ndenda kũmuona oro rĩu jaka no ukite wĩyũmĩrĩrie. Alright, tuthiĩte wega. Ĩno nĩyo thoko ya Haulu na tũragia Haulu go. Alright, thoko ya mwena ũcio ya Behore nĩguo tũthiĩ na mbere na mwena ũyũ ũngĩ. My sister, jambo. Yvonne nĩwe ũyũ? Nĩ wanenehire ni rĩu rĩ we indo ciaku nĩ ici? Fridge na kuka rĩu wĩ mbere rĩu ũrarĩha ciringi 510? Ndĩrarĩhire 510 tondũ icio nĩcio we waigire. Congratulations. Thank you. Rĩu githĩ ndũgũgĩtwara rĩu mũciĩ rĩu wakĩrugire na twana? Ĩni rĩu nake mamwe harĩa kokĩrĩ na ũrũme atĩa wĩ haha rĩu ũyũ nĩ nyina waku? Nĩ nyina Soja. Nyina wa Soja? Soja nĩ waku? Nĩ wakwa. Fiu? Fiu. Na rĩu rĩ ithe wa Soja nake? Ithe wa Soja tigana nake. Yabe ndigane na ithe wa Soja? Ithe wa Soja tigana. Niĩ ũnjĩrĩte ndigane nake rĩ? Niĩ ndũreke ndigane nake? Rĩu rĩ we ũrarĩha ciringi 1,600 maboda? Maboda. Ĩyo nĩyo bid yaku. Rĩu ĩno ũgwĩka atĩa nayo? Rĩu ĩno rĩ ndĩrenda ĩndeithie kũrĩithia tondũ nĩ rĩguagĩra mahuti ma ng'ombe. Soja kũ? Soja arĩ Mombasa. Arĩ Cimoretewa. Ndũmwĩre njera? Arutaga wĩra Cimoretewa. Rĩu tera Soja atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa ũgũrĩire nduthi kwa Haulu? Soja nĩ ndĩragũrire nduthi kwa Haulu. Nĩ atĩa ũkũ? Na mwanya. Oke mũrugũrie nduthi? Ũka tũrugũrie nduthi. Alright, rĩu kwanyu nĩ kũ? Witũ nĩ Nyĩrĩ. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Teto. Kũrĩa kwa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Njohi wa Kĩgogo-inĩ? Gatũmbĩro Mũnyũ-inĩ. Ngai agũrathime na gwĩke wega. Rĩu nĩ ũrarĩhire ici? Nĩ ndĩhĩte. Aya rĩu werĩ ndakĩona we nĩ ũgũtonga we hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩni jambo my sister. Jambo. Wewe sasa ndio unaitwa Catherine? Catherine Wileta ndio. Wileta? Ndio. Sasa wewe umejileta hapa? Wileta amejileta? Nimejileta. Na uko na sasa jiko na fridge? Niko na jiko na fridge. Sasa si ni kufurahia? Nimefurahia sana. Unasikiaje? Nasikia vizuri sana naona Haulu ni ukweli. Na utalipa 675? Nimelipa 675 na nikanunua jiko langu na fridge. Kabisa, congratulations. Unaishi wapi? Ninaishi Kawangware. Kule mahali panaitwa Gatina? Shugoine. Shugoine? Watu wa Shugoine nawaambia wacheze Haulu. Waingie Haulu. Kweli. Waingie kwa hii soko ya Haulu. Wanunue bidhaa kwa bei ya chini na ya kipekee. Kabisa. Aya, tuko na wengine hapa wako mpaka na mtoto. Kana mũragũrire kwa Haulu kana? Asa. Nĩ Ngai ũtũrathimĩte. Koguo nĩ wĩra waku nĩ kĩo gĩaku? Kĩu nĩ kĩo gĩakwa. Kairĩtu. Kairĩtu nĩ ka mbere? Asa nĩ ga kerĩ. Kairĩtu. Kairĩtu. Ũrarĩha 952? Narĩha 950. Congratulations. Mũkũruta wĩra ũrĩkũ na ĩno? Ĩno tũkũruta wĩra wa kwendia mĩgũnda, gũthiĩ twara customer citũ na gũteithĩrĩria andũ a Mũrang'a kũrĩa South marĩhe maĩ. God bless you. Koguo we mũndũ wa maĩ? Mũndũ wa maĩ Mũrang'a South. All right. Andũ a Mũrang'a mũtikĩgeithĩke. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ. No kenire? Ũhoro waku? Rĩu nĩ kĩnanda na TV. Rĩu rĩnyonaga rĩu Nyari F. Nyari original. Tondũ rĩmwe nĩ araima atarĩ original. Ni kanuthu. Ndio kuona ti wega. Ti wega. Indo ici ciothe ũrarĩhire 930? 930. Rĩu gaka nĩ gaku? Gaka nĩ gakwa na karĩa na my sister.
Kwanyu nä kå? Gwitå nä må ranga. Tuothe tuothe nä twaku? Må theku? Må the wä ra. Alright, kana ndå kå njä ra nani nyambe ndigare na må the. Nani ndä raria må no. Wewe mtu wa Nakuru? Ati ulisema ati unafanya kazi gani wewe? Wira wa IT. Nyendagia kindo gitagwo bulk SMSs. Bulk SMSs? Yes. Wewe bitagwo? Gitagwo Nyari wa Wambui. Ni uri warurumia kindu? Tingiuga ndirurumitie, no ndiri ndarurumia ri yakwa. Service ya no ngari. Ni uri ni gutwarithia? Gutwara ndingeremwo. Hindi uria ni gutwarithia? Joy. Joy. Arumia to igue. Na ore iyoria ri. Ni waigua? Nduke hore tulethi. Reke horie. Hura rethi. Aya ni uguo riu ri ukwira uri no wagia ngari ngwira mami niwe ngwambagiriria nake na na Brayo ini ngwira mami witu na baba witu mena Ikuru, my brothers and sisters in Nyeri and in Nakuru. All right. Yes. Riu ri he mundu ungi no wageire mundu? Bado. Yes. Ngai arakuhe ngari mbere ya mundu. Imagine. Anyway, it is all right. Everything is in its own time. Ngari aroria thikatangio ya bita witu. Bita wanyu ri. Mwireke application no korwo ni akuhituka. Kana ona kana ngato muikie gwa thoko ya hauru wa bidero tukurehe bita wanyu tukamubindira. All right, goko ni kwa haulu uyu niwe successful bidder wa ngari muthemba wa Probox. Gitiguo waiguire atia? Uria waigire atia? Yes. Yes! Ginyagirwo ni nguthukia thimu ya mani Nyari. Uguo niwe ungiana ucio niwe mwari wa ithe witu na ni njui Saturday ningi he mundu ungi ningi ugoko haha we uranjirorera ona yo ngakurugamia haha githe tiguo no ngari ona yo tukunengere Probox ta mwari wa ithe witu no uria akenire no na smile ikinyite matu. Anyway, ndenda uingire oro riu tondu 8:45 ginya inywe mwe haha mundu ni thimu yake 8:45 kuna mtu utapigia simu sahi uingire kuhitukira 777-892 account name andika kiugo ka ucoke haria wikire bid yaku ucoke riu wikire ciringi 40 ka tiguo mundu gwitwo Jimmy ndetiguo 8:30 niguo ndirarikio horo ucio Probox yaku bas riu ndenda guthie break no ngari riu kwira